Good morning, mwĩroreri wa Kameme TV. Rũcinĩ rũrũ tũthiĩte oro wega. Tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha. Ndarora kĩgeri gĩakwa kĩa mahinda ngona thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 11, na no tũthiĩte wega mũno. Tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩngĩ, na ndereti ĩrĩa twĩnayo haha rũcinĩ rũrũ nĩ maũndũ ngũrani ngũrani mũno, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka thĩinĩ wa matũũra maitũ. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ. Itũũra ritũ rĩtagwo Karatina, wondi itũ ĩtagwo Nyandũma, kũrĩa kaunti ya Kiambu kwa baba yao. Na rũcinĩ rũrũ rĩ, tuna muthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Ng'ang'a haha, na muthuri ũyũ akoragwo arĩ na nĩ ndahĩtia, nĩ Mheshimiwa Mwangi wa Ng'ang'a. Aca na thĩna na rĩtwa rĩu. Good morning, sir. Good morning. MCA wa kũrĩa Icagaki, Exactly. thĩinĩ wa Fort Hall County. Exactly. Metumi. Metumi. Amba ũgeithanie haha, mheshimiwa. Thank you. Ah, mwĩroreri wa Kameme, umĩte kũrĩa wodi-inĩ ya Icagaki, kaunti ya Murang'a, bũrũri wothe witũ wa Kenya, na arĩa me diaspora, geithĩkai, Ngai amũrathime. Thank you, asante No mere sana. magwĩke ũguo cia Mwathani. Twĩka nĩ ũguo cia Mwathani. Njĩtagwo Charles Mwangi wa Ng'ang'a, Ĩĩ. rĩngĩ no njĩte Charles Icagaki one, mũndũ mwĩnyihia kũrĩ Mwathani na kũrĩ Jehova. Nĩguo. Kĩrathimo Nĩguo. kĩa mũno. Asante sana. Haha uma na gatelepathy ka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ, cati ĩyo, cati ya mũtonyi na Bishop Mĩgue onake okaga ithuothe twĩkĩrĩte rangi ũmwe. Nĩguo ndarigwo atĩrĩrĩ, nĩ coincidence, no nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nĩ kĩrathimo, nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Icagaki kũhana atĩa? Icagaki nĩ kũhoreru, gũtirĩ na haro, ndagĩka ĩno ũguo kwĩna thayũ. Ĩĩ. Ĩĩ, kwĩna thayũ. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie rũcinĩ rũrũ rĩ, Nĩguo. wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Exactly. Nĩ tondũ wa mbere gĩthomo kĩa ECD na gĩthomo gĩa kĩa Primary. Gĩthomo gĩa TVET nĩ ikoragwo itwarĩtwo thĩinĩ wa nĩ cianengerirwo county. Nĩguo. Koguo rĩ, na ciana nĩ igũgĩcoka mathukuru January. Nĩguo. Twambe tũmenye atĩrĩrĩ, kũrĩa Icagaki rĩ, maũndũ mahana atĩa ũhoro wĩgiĩ gĩthomo? Nĩ tũronire KCPE nĩ ĩrekirwo na maumĩrĩra mararutwo, rĩu twetereire KCSE yume. Nyambĩrĩrie na kĩũria very simple: mathukuru ma Icagaki marekire atĩa thĩinĩ wa KCPE? At moment no njuge mathukuru ma Icagaki nĩ marekire wega, ona gũtuĩka ti wega mũno. Last time mean yarĩ igũrũ hanini, no ndagĩka ĩno ũguo mean ĩrarĩ 2.58, no 258. Na thukuru iria tũkoragwo twĩ nacio, maita maingĩ tũkoragwo na thukuru inyanya thĩinĩ wa wodi ya Icagaki. Tũkoragwo na Kenjirũ-inĩ rĩtagwo Wairurĩ, Mũgumo-inĩ, Gĩthũya, Mũngũ-inĩ, Itara, na ĩngĩ ĩtagwo Gĩkomora na Icagaki. Na thĩinĩ wa thukuru icio ciothe cia primary, tũgwete icio primary schools, public one, no njuge nĩ tũgeretie kũnyitanĩra na arimũ a kũu, aciari a kũu, tũkĩgeria kũ promote gĩthomo na njĩra ya gũteithĩrĩria kuona ciana cigĩthiĩ gwĩka kĩgerio gĩa standard 8. I personally na arata akwa nĩ tũkoragwo tũkĩmane free geometrical set magĩthiĩ gwĩka kĩgerio. Kuma hau, it's my promise for more than 5 years, ciana iria ithano cirakorwo cigĩka kĩgerio wega na ciumĩte mũciĩ ĩrĩa ĩikarĩte ũrĩa tagĩrĩire nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũtangĩhota kũgweta nĩ marĩkũ, ciana o ciana ithano ithano thĩinĩ wa primary school ndĩmanege ithandũkũ rĩa gũthiĩ secondary. Na rĩu ndagĩka ĩno mathandũkũ marĩho, no nginya mathiĩ na mathiĩ secondary. Kuma hau nĩ kũrĩ thukuru ici ingĩ cia day secondary school. Ciana ici cigĩthiĩ gwĩka kĩgerio kĩa kĩa form 4, tũmane a free geometrical set Oxford. Na still ona marĩkia, nĩ tũrera ũndũ ndagĩka ĩno ũguo tũikarĩte ũguo, Uhuru araigire gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũthiĩ ũkwaga kũingĩra secondary school. Na tondũ nĩ gũtirĩ mwana ũtekũingĩra secondary school, nĩ mai rĩciria rĩakwa na rĩciria rĩa arimũ na rĩciria rĩa aciari na ciana citũ, tũgerie kũ promote ciana citũ cikorwo Icagaki itume thĩinĩ wa mĩtaratara ya mĩnyuĩre ya njohi, yũke a hub of education specialist. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ĩĩ. Na hena thĩna mũnene mũno mũno ũhoro wĩgiĩ njohi. Nĩguo kũrĩ. Na to kwanyu Mũrang'a, ona kũrĩa gwitũ Kiambu kwĩna thĩna ũcio mũnene mũno. Nĩguo kũrĩ. Tũngĩanjĩrĩria harĩa thĩ biũ rĩ, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, harĩa ECD nĩ rĩ mĩtaratara yanyu ya gũkũria gĩthomo kĩu kĩa ECD? Tondũ mũndũ anjĩrĩria hau angĩingĩra thĩinĩ wa raini ya gĩthomo, mwana nĩ athiaga wega rĩ, mĩtaratara yanyu ĩhana atĩa ũhoro wa gũkũria? Tondũ watwĩra ũhoro wa andũ acio mũrahe geometrical set na arĩa mũrahe mathandũkũ magĩthiĩ ma secondary, yaya a ECD nao mĩtaratara yanyu ĩhana atĩa? Thĩinĩ wa ward nĩ kũrĩ na natharĩ nĩ ũndũ wa ECD, na thĩinĩ wa county ndagĩka ta ĩno ũguo thĩinĩ wa primary ciothe ciĩna ECD. Tũgacoka tũkongerera ECD irathi ingĩ cia ECD nĩguo tũgĩe na arimũ na ciana iria ciĩ kũrĩa ngenge-inĩ ciũke na mũtaratara ũrĩa ndagĩka ĩno twĩ naguo. Nĩ mwana wothe wa ECD thĩinĩ wa county ya Murang'a nĩ arĩkorwo akĩnyua iria. Tũkĩgeria kũmagucia rĩmwe nginya natharĩ nĩ cirakoretwo cihingĩtwo. But now nĩ tũkũrĩ tũrageria kũmagucia othe moke nĩguo manjĩrĩrie mũtaratara wa kwanjĩrĩria harĩa thĩ, tũthiĩ tũmarũngĩte mĩcũrĩ nginya ndagĩka ya mũico matuĩke model na makorwo marĩ andũ agima, andũ a kũrũgamĩra bũrũri witũ wa Kenya. Ĩĩ. Pati ĩgiĩ aciari na rũrĩ na community ũrĩa hana rĩ, tondũ nĩ twarehire gĩthomo kĩa free education na no tũraigua andũ no marage, nĩ tũiguaga ng'ano nyingĩ mũno cia andũ matarenda ciana ciao cikorwo cigĩthiĩ thukuru. Absorption ya ũndũ ũcio kũrĩ aciari rĩ, na gwĩtĩkĩra ciana ciao ithiĩ thukuru rĩ, thĩinĩ wa Murang'a County na thĩinĩ wa ward yaku mũno mũno rĩ, aciari nĩ metĩkĩrĩte gũtwara ciana thukuru ĩ, kana no marenda gũkorwo magĩtindĩkwo? Ndagĩka ĩno ũguo aciari nĩ moĩ wega gũtirĩ ng'ũndũ ĩngĩ twĩnayo ya mĩgũnda. Ng'ũndũ ĩrĩa twĩnayo nĩ ya gĩthomo. Aciari gwitũ nĩ metĩkĩrĩte gũtwara ciana thukuru, na in fact ona tarĩu ndagĩka ĩno tũraria tiga kana kamwe njũĩ, kana kau kararĩ form 1 na kana kau racia gatineka kĩgerio, ndaigua nĩ ta kũhika kahikĩte kana ta kũra korĩte na gũkũ Nairobi. Kau kamwe no ko njũĩ, no ciana ici ingĩ ciothe nginya cũkũra rĩu maragwa nĩ thiru, tũgeretie gũcinyita. He mũtumia wĩtagwo Sabina, gavana, tũnyitanĩte nake na ciana icio ciothe tũthiaga tũgacinyita. Ĩgakorwo nĩ ciana iria ciora, cibũ na headman, tũthiaga tũkanyita na othe tũgacokia thukuru. Koguo no njuge ciana cia kũrĩa gwitũ ndagĩka ĩno ũguo rĩ, tũtirĩ na ũremi ũcio. Thĩna ũkagĩra gatagatĩ-inĩ ka rĩu kuma kĩrathi gĩa kanana, mũndũ nĩ arĩkia thukuru, handũ ha gũthiĩ na mbere agatuĩka rĩngĩ nĩ agũrĩrwo nduthi. Rĩu gatagatĩ-inĩ kau nĩho mũtaratara wa ciana ciroka ciũrĩire gatagatĩ-inĩ kau. Akorwo ti ũguo, ũgakora rĩngĩ mũirĩtu nĩ akinyia kĩrathi gĩa kanana, agĩthiĩ secondary school nĩ anjia kũgĩa na mĩtugo ĩtagĩrĩire. Ũguo nĩguo thĩna harĩa ũrokĩra. Rĩu nĩho tũragweta atĩrĩ, no nginya tũgĩe na tũrũnge ciana citũ, na twarũnga ciana citũ mathĩna marĩa mothe mekũ nĩ megũthira. Ĩĩ. Kwĩ ciana ici ireka na tondũ no uga wega mũno hau ũhoro wĩgiĩ boda boda, nĩ tondũ niĩ ona niĩ nĩ ũndũ ũkoragwo ũnjĩkĩrĩte kĩeha mũno atĩ mwana handũ hathiĩ na mbere na gũthoma, hihi eka kĩgeranio kĩoneka ta Ĩka wega. Atanagĩa marks iria kuga gwĩka wega nĩ relative kũringana na ability ya mũndũ. Reke tuge ona ti ability ya mũndũ, kũringana na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgeretie gwĩka back to the maximum ya ũrĩa ũngĩhota gwĩka. Rĩu koguo hĩndĩ ĩyo wĩkĩte to the maximum ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka, niĩ na niĩ nĩ njagĩrĩirwo gũka nyone atĩrĩ, mũndũ nĩ arageretie, handũ ha ndĩmuonie njĩra rĩngĩ ngamũte. Ũcio nĩguo thĩna ũkagĩra. Na most cases akorwo nĩ ithuĩ atongoria na most of the politicians matĩkaga advantage andũ arĩkũ. Andũ acio. Rĩu hau gatagatĩ-inĩ hau nĩho wonaga mwana nĩ anjia kũhĩngĩcwo. Ciana icio iria itaroneka itarahota gũthiĩ secondary, tondũ twarĩkia ũhoro wa marĩ, ti ciana ciothe ikũhĩtũka ũũ atĩ nĩ igwĩtwo ma secondary, mũgwĩka atĩa nao? Kwĩna thukuru cia technical. Ta rĩu kũrĩa gwitũ twĩna polytechnic ĩ harĩa mũgumo-inĩ, na hena ĩngĩ polytechnic ĩ kũrĩa Gĩkomora thĩinĩ wa ward ya Icagaki. Ciana icio nĩcio tũrathiĩ tũgaci encourage ciũke cingĩre kũrĩa, na gavana agetĩkĩrwo nake kũrũgamĩrĩra ciana iria thĩinĩ mwena wĩgiĩ marĩhi. Koguo ciana iria ciothe cikũingĩra thĩinĩ wa polytechnic gũtirĩ mbeca megũkorwo makĩrĩha, nĩ free. Tũgerie kũnyitĩra tũrore kana matũra maitũ nĩ megũkũra. Gũtirĩ mbia marakorwo makĩrĩha, indo ciothe nĩ akorwo nĩ equipment ciothe cia polytechnic ciĩ kũu, koguo nĩ moke maingĩre kuo. Ĩĩ. Gwitũ kũrĩa Nyandũma rĩ, nĩ kũrĩ polytechnic, na kuma niĩ rĩrĩa ndarĩ mwana, tondũ polytechnic ĩyo ĩ matĩna maigana ũna kuma harĩa tũrereirwo rĩ, nĩ nyonete polytechnic ĩyo ĩgĩikũrũka na thĩ. Nĩguo handũ kuma ha harĩa kwambatĩra. Yarĩ Handũ ha yarĩ kwambatĩra. Nginyagia handũ ha kweheria waru na kĩ, no rĩu maũndũ macio handũ ha kwambatĩra rĩ, Nĩ ũkona nĩ gũikũrũka- gũikũrũka nĩ ĩraikũrũka gũtonyerera na thĩ. ĩratonyerera. Twathikĩrĩria mũno bũrũri-inĩ rĩ, nĩguo kũndũ kũingĩ kũhana. Inyuĩ mwĩkĩte atĩa gũtigĩrĩra atĩ polytechnic icio, one, nĩ well equipped gũkorwo cigĩthomithia ciana icio, na two, atĩ nginya kwĩna arimũ aiganu a gũthiĩ gwĩka atĩ gũthomithia ciana icio? Makinya manyu marĩa mũta kana matĩna marĩa mũtacũkĩtie nĩ marĩkũ? In fact, thĩinĩ wa polytechnic citũ arimũ mekuo, tũmĩkĩte sure arimũ makorwo mekuo. Kuma hau tũgĩthondekete tũgĩe na seminar ya gũthiĩ kũ encourage nginya onakorwo nĩ aciari matigetĩkĩre ciana cithiĩ kũrĩa nduthu-inĩ, metĩkĩre gũkaga kũrĩa. Tũrenda gũthondeka seminar ya gũthiũrũrũkaga o handũ handũ, akorwo nĩ ward ya Icagaki tũgakorwo twĩna andũ mararĩria andũ acio metĩkĩre gũcenjia nĩguo tũ transform. Na transformation ndĩũkaga o rĩmwe, nĩ ũndũ ũthiaga na matĩna matĩna Process. matĩna, ĩkoragwo ĩ process. Koguo nĩ njĩra twĩnayo. And let me tell you something, Bwana Boro, thĩinĩ wa mentality gũcenjia mũciari ũrĩa tene nginya ciana twĩtwaigaga nĩ ciakinya handũ gĩthomo-inĩ tũkamera moke marĩmi, no rĩu ndagĩka ĩno ũguo gũtirĩ mũndũ ũrenda mwana wake arĩmi, na gũtirĩ mũndũ ũtarenda gwake ũkanunga gĩtũngũrũ. Koguo mwana wothe harĩa arĩ tũrageria kũmũ encourage athiĩ na mbere na gĩthomo makĩria. Ĩĩ. No na kũrĩmia thikũ ici nĩ gũtuĩkĩte biacara, bwana MCA. Nĩ gũtuĩkĩte biacara, no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũkorwo na ihinda rĩaguo. Mwana ũrĩa ũngĩanjia kũmuonia ũhoro wa gũthiĩ gũthũkũma ndagĩka ĩyo, tũgakinya handũ ha gũtuĩka atĩ nĩ ekũgacĩra, ũtũũro hau nĩ ũcokaga ũkanjia kũrehe thĩna. No korwo nĩ anjĩrĩria kuona mũthingi mwega, maũndũ makorwo me mega. Ĩĩ, bata nĩ mũthingi ũkorwo tũkorwo na base njega biũ. Ĩĩ. He maũndũ mangĩ tiga maũndũ megiĩ gĩthomo marĩa mũrathiĩ na mbere gwĩka kũrĩa mwena wa Icagaki? In fact, no njuge ta rĩu ndagĩka ĩno ũguo, wa mbere no njokerie Ngai ngatho na nje tondũ maũndũ mothe ti ithuĩ tũhota. Ũmenye akorwo nĩ thirikari ya county, mũndũ ũrĩa ũkoragwo na management ya development ciothe akorwo arĩ governor. What we need to do nĩ gũthiĩ tũthiaga tũkahĩtũkia maũndũ kũrĩa bunge, tũkera mũndũ, tũkera governor ĩno nĩyo mĩtaratara twahĩtũkia, budget tũgĩthondeka, twathondeka budget ĩno. Ũmũthĩ no njuge ndĩ ũmwe wa mbere thĩinĩ wa ward ya Icagaki. Immediately kũrĩkia kũingĩra ũguo, barabara ya Icagaki kũmĩkĩra maramu nĩ ndekĩrire tũkĩrĩ na governor. Ngĩra governor mbeũ njĩkĩre barabara ĩno maramu. Hĩndĩ ya mbura ĩrarĩ nene biũ, andũ a nduthi a gwitũ matirĩ handũ makwamire. They went there. Kuma hau Ngai ningĩire kĩama, ngakora governor, nganjĩria Icagaki nĩ raihu, nganjĩria mwena wa Samari yothe njĩkĩrĩte rĩu quarry waste. Njũkĩte nyambatĩrĩte yothe na gũtirĩ barabara itekĩrĩtie grading. Na ndĩreka grading maũndũ maya mothe ndĩreka na Wanjikũ, mĩrigo ĩrĩa ararĩma kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩ ĩkumĩra. Hena barabara tarĩ ndagĩka ĩno hĩtũkithĩtie, hena barabara ya Kĩrũngũ, hena barabara ya harĩa Mũgumo-inĩ, handũ hegwĩtwo Kĩrugo Road. In fact, ona ndagĩka ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩrwo maramu. Nĩ njũkĩte ngeria kaningĩra kĩama, cleanliness is second to godliness. Akorwo nĩ Maragwa town, kũmĩeheria nginya kĩara, ta rĩu ũmũthĩ kwĩna kĩara kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩeherio. Ũkageria ũkanyita, ũkageria kũnyitana, ona akorwo nĩ county rĩmwe akorwo gũtarĩ na mbia, mũkanyitana inyuothe, mũkeheria kĩara kĩu. Hena mũtaro ũmwe wĩtagwo, tũwĩtaga anti-malaria, mũtaro mũnene mũno, ũkoragwo na almost nĩ wa foot 20, na nĩ mũriku. Mũtaro ũcio nĩ ũthiĩte ũgakwama gĩko, tondũ nĩ wamenya naguo mũingĩ, ndwenda rĩmwe mũingĩ nĩ wa kwĩrutĩra mawĩra mamwe. Mũtaro ũcio nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutwo gĩko mũthenya wa ũmũthĩ. Hena maũndũ maingĩ mũno twĩkĩte kũrĩa Icagaki. Nĩ ũkuona andũ aya akũrũ. Ta rĩu ndagĩka ĩno ũguo nĩtũrageria kũmateithĩrĩria na nyamũ ĩtagwo National Hospital Insurance Fund. Narĩ andũ aya akũrũ makorwo magĩteithĩka na njĩra yothe ĩrĩa mangĩhota gũteithĩka. Icagaki at moment no njuge no nyende kũmĩtiga ĩ thaka gũkĩra ũrĩa ndamĩkorire. Na kũmĩtiga ĩ thaka nĩ kũmĩgeria gũcenjia, gũ transform meciria marĩa mararĩho, mentality ĩrĩa ĩrarĩho ĩthiĩ ĩcenjetie. Ĩĩ. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria nake Mheshimiwa Mwangi wa Ng'ang'a, na nĩ MCA wa kũrĩa Icagaki thĩinĩ wa kaunti ya Fort Hall kana kaunti ya Murang'a. Na angĩkorwo wĩ kũrĩa mwena wa Icagaki na nĩ ũngĩenda kũũria kĩũria MCA waku, tũtũraga hĩndĩ ciothe tũkiuga tũtiaragĩrĩria maũndũ ma matũũra-inĩ. Ũyũ MCA haha wa kũrĩa kwanyu Icagaki, angĩkorwo kũu nĩkuo rĩ, angĩkorwo wĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, na angĩkorwo wĩikaraga gũkũ Nairobi na kũu na kwanyu nĩ na kũu ũguo mũciĩ, hũra thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Ũria MCA waku kĩũria, tondũ andũ arĩa makoragwo me hakuhĩ mũno na andũ nĩ andũ arĩa twĩtaga ma MCA, na acio nĩo tũtwaragĩra mabata maitũ. Acio andũ acio nĩo makoragwo magĩikarania na ithuĩ twĩ ta mũingĩ kũrĩa thĩ biũ. Koguo tũhũrĩre thimũ twaranĩrie nawe rũcinĩ rũrũ. Reke twambe tũingĩre thĩinĩ wa mbara iria tũkoretwo tũkĩona kũrĩa mwena wa Murang'a. No thikũ ici nĩ ndĩrona kidogo mũmetulia. Nĩ mogarũrũku marĩkũ mwekire mwĩta county government ya Murang'a kana mwĩta county assembly ya Murang'a nĩgetha ndotono iria mũrarutanagĩra mũracicokia kĩrĩa makũmbĩ? Wa mbere tũrĩ atongoria, na atongoria hĩndĩ ciothe nĩ gũkinya twakinya handũ tũkĩona tũtigũkinya handũ ha gũtuĩka hĩndĩ ciothe no gũ-complain, gũ-complain, gũ-complain. Njĩra ĩrĩa hũthũ ya mũtongoria nĩ gwetha solution. Na hĩndĩ ĩrĩa twatuĩkire nĩ gwetha solution, tũkĩona ona korwo no tũthiĩ tuoyanĩre ndotono, twĩke marĩa mangĩ mothe, andũ arĩa matũcagũrire nĩrĩo rĩu maratũhũthia handũ mone tũkĩmarutĩra wĩra. Nĩ gũkira twakire tũkĩrana atĩrĩrĩ, njĩra ĩrĩa njega rĩ, tũtikare thĩ twaranĩrie. Haya, ke twambe tuoe thimũ itũ ya mbere. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria nake MCA wa kũrĩa mwena wa Icagaki. Reke tuoe thimũ itũ ya mbere. Kameme TV, hello. Hello, Baraburu. Ĩ, ũhoro waku Gacemi? Wakwa nĩ mwega mũno ĩ. Ĩ. Ndĩrahũra ndĩ kũndũ gwitũ gĩa Kayei mwena wa Karatina. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ngeithĩria mheshimiwa ũcio wa kũrĩa Icagaki. Nĩ ndageithĩka. Ndĩrenda kũmũũria atĩrĩrĩ mũndũ mheshimiwa. Ũria. Tondũ tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wa maũndũ matarĩ na mega kũu mwena wa Murang'a rĩ. Njũragano, njũragano, njũragano rĩ. Mũbangĩte nĩ ũndũ wa gũkĩthondeka rũciũ rwa andũ acio angĩ, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo makiuma thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Haya, nĩ kĩũria kĩega mũno nĩ ũgũcokerio. Ikara oro hau mĩtambo-inĩ bwana Gacemi. Thank you. Thank you mũno. Ũyũ nĩ ũhoro mũno mũno maũndũ macio megiĩ ciana iria ciratuĩka nĩ irakuaga, irakuire nĩ ũndũ wa kĩrĩa thutha wa irua. Nĩ ũgũcokia hau no twĩre amba tigero. Tũgũcokia, tũgũcokia, tũgũcokia. Kameme TV, hello. Bwana Ndũng'ũ. Ĩ, ũhoro waku? Ũcio Ndũng'ũ wa Nyambura ti mũru. Wa Nyambura, ũhoro wa rũcinĩ? Wakwa ti mũru. Ĩ. Ĩni ndũkendeire mheshimiwa mũno ũcio. Ndageithĩka. Ĩni ũcio nĩ wa hau mũrĩmo wa haitũ. Ehe. Nĩ wa hau mũrĩmo wa haitũ, nĩ ha haitũ, nĩ ha Kahumbu. O Kahumbu. Ĩni nĩ wahona ngĩthete. Ĩ, Kĩmende. Ĩni ithuĩ tũtikĩrĩ a Kamande. Inyuĩ mũrĩ a Kamande. Ĩni rĩu ngakorwo ngakĩũria inyuĩ nĩ mũgũtamba icigo-inĩ ciothe cia kaunti ya Murang'a nĩgetha ũhoro wa macukuru mau gũkũ anake aitũ rĩngĩ mararĩkia macukuru magĩteithĩke, nĩgetha matikainganĩrĩre ningĩ na ikundi citarĩ njega. Ta rĩu ũguo tũraigua rĩngĩ kwĩna maũndũ maraumĩra Murang'a matarĩ matarathiĩ wega, ũndũ anake acio mekũnyihanyihia rĩngĩ kĩũndũ kĩu gĩtarĩ kĩega rĩ, arĩ matuĩke a gũteithĩka. Haya, thank you mũno Ngarana nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Haya, reke tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV, hello. Haya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ, no reke mheshimiwa ambe acokie ciũria icio igĩrĩ ciamba kũũrio. Kĩũria kĩa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ njũragano icio iria tũiguĩte cikoretwo cigĩthiĩ na mbere, na ũhoro wĩgiĩ kuongerereka kwa mũngĩkĩ, mũno mũno mwena ũcio wa Murang'a, makinya marĩa thirikari ya Murang'a ĩtongoretio nĩ county assembly ĩrenda kuoya, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũikaranagia na andũ. Wa mbere, perception ya kũragana nĩ perception ĩrehagwo thĩinĩ wa mentality ya mũndũ akoragwo akũrĩte, nĩ mũndũ ũkũrĩte na gĩthemba kĩu. Na kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũmũkũra ũkombo-inĩ ũrĩa wa meciria matagĩrĩire. Andũ aya makinyĩte handũ ha kũragana, especially ta rĩu akorwo nĩ maragwa, ta rĩu maragwa, ndonire kaũndũ ta kau, mũkona mũndũ mahĩtania na mũirĩtu wake agathiĩ akamũng'ea. He kaũndũ karĩa kahapenete kũrĩa Bombo na kũkĩanda o gĩthemba kĩu, he karĩ karĩ kũrĩa Makũyũ. Njĩra ĩrĩa ĩho na yagĩrĩire kũnina maũndũ maya, maita maingĩ marehagwo nĩ ũhoro wa wendo. Andũ magakorwo mendanĩte makĩria mũno na mũndũ akaga gwĩtĩkĩra atĩ mũndũ wake no makorwo magĩtigana. Ti njũragano ya gũthiĩ atĩ gũtuĩka atĩ tondũ nĩ ngwetereire barabara-inĩ ngũhũre. Nĩ andũ makorwo manyitanĩte, makarutania kuma kĩambĩrĩria, magakorwo mena ciana, rĩngĩ nĩ wendo ũthondeketwo wa kuma kĩambĩrĩria. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka andũ acio no makorwo magĩũka kũgĩa na maũndũ mau. Ũkona mũndũ ũcio rĩ, ndarenda gwĩtĩkĩra meciria make, ndarenda gwĩtĩkĩra ihinda rĩake nĩ rĩkinyĩte na wendo ũkorwo wĩ wa Ngai. Rĩu mũndũ ũcio akanyita itemi, na kũnyita itemi rĩu nĩ andũ arĩa makoragwo, no njuge andũ arĩa makoragwo makĩũragana maita maingĩ nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩthiĩ thibitarĩ kũrorwo mentality yao na meciria mao, tondũ nĩ mũndũ mũrwaru already ena depression. Ti ũndũ ũkoragwo ũkĩte ga kawaida. Ũhoro wa ciana ici ciratuĩkire nĩ cirathire kũgĩa thimũ, kũrua, no njuge thĩna ũyũ wĩho nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ mbia. Andũ makagĩa na ũkoroku wa mbia, magathiĩ magetha nginya mũndũ ũtarĩ qualified, tondũ marenda gũthondeka mbia at expenses ya mũndũ ũrĩa mũgiĩki wĩ harĩa thĩ. Na ũndũ ũyũ wothe ũrehetwo nĩ kũgiĩka kwa meciria, maũndũ meciria, na that is what we are talking about, the corruption. Mũndũ arenda gũtonga na ihenya ũtukũ ũmwe, handũ athiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No njuge ta rĩu akorwo nĩ ciana icio cia kũrua, korwo no metĩkĩre, kanitha nĩ ĩtĩkĩre kũnyitana na Gĩkũyũ, reke tũnyitane na athuri othe, kanitha nĩ ĩnyitane na athuri nĩguo ciana ici ikorwo igĩtarwo nginya ũhoro wa kuma kĩanjĩrĩria nginya harĩa tũrĩkinya. Na gatagatĩ-inĩ o kau, njũĩ wega wona bũrũri watuĩka nĩ ũgũthiĩ, bũrũri tũgĩtuĩka nĩ ũgũthiĩ njĩra ĩrĩa wagĩrĩire, tũgũkorwo twĩ mbere nginya ciana icio. Koguo thĩna wothe ũrehetwo nĩ andũ gũkorwo makĩenda mbia, ũhoro wa kũrua kũu. No korwo ta rĩu ndagĩka ĩno, ta rĩu no twarie ndagĩka ĩno ũguo, ndĩrenda gũkwĩra thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, rĩrĩa tuonire nĩ kũrathiĩ ũguo na tũrona andũ marahinyĩrĩrio, mũthenya wa ira nĩndĩratangathire, nĩ tũratangathire na ngabana, tũrakorwo twaria na ngabana, tũrarĩkana na ngabana e hĩndĩ anyitaga itemi rĩa gũthiĩ kũruithia imwana. Tũrarĩkanĩra MCA wothe ũrĩkĩtie gũcagũrwo kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, mũthenya wa ũmũthĩ ciana ciothe iria cirarĩkirie 8 na aciari matinahota, rĩngĩ anga nĩ single mother, rĩngĩ ndena handũ angĩ mwana ũcio athiĩ kanyũmba karĩa angĩthiĩ kũruĩra, rĩngĩ maikaraga nyũmba ĩmwe, rĩngĩ magayanĩtie na mbathia, cithi ciandĩkithie maobici-inĩ ma MCA. Na ta rĩu gwakwa ũmũthĩ kũrandĩkithio ciana icio ciothe nĩguo cituĩke nĩ cigũthiĩ kũruithio. Tukĩrĩkĩrĩria, reke ngũrie kĩũria, tondũ nĩ tũgũkoretwo twĩna ndereti nene mũno ya ũhoro wĩgiĩ ungumania. Hena andũ amwe marauga atĩ mbara ĩno ya ungumania yerekeirie ndũrĩrĩ ĩmwe, rũrĩrĩ rũmwe. Kĩu nĩ kĩũria gĩakwa kĩa mbere. We nĩ ũkuona ta hena ũndũ ũcio wa kwerekeria mbara ĩno ya ungumania kwĩ rũrĩrĩ rũmwe? Aca, ti na njĩra ta ĩyo. Ũrĩa gwĩkĩte, twenda rĩu reke tige legacy ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ ũyũ agĩthiĩ kũiya kana agĩthiĩ kũhũra kũruta ungumania, ndathiaga gwĩta rũrĩrĩ rwao makahũre ungumania. We mwenyewe akoragwo agĩteithia we mwenyewe oike. Reke Uhuru athiĩ na mbere na wĩra wake, reke ungumania ũninwo Kenya. In fact, ona ndagĩka ta ĩno ũguo tũraria nawe, nĩ tũraconokire mũthenya ũngĩ tũrarĩ kũrĩa Morocco. Twĩ nderĩ tũgĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa Africity. Africity nĩ nĩ mabũrũri ma Afrika yothe marĩa mathiaga gũcerera macity makĩrora mathĩna makĩrora mathĩna marĩa mothe magereire. Twĩ Morocco nĩ twathiaga tũkerwo atĩrĩ, but Kenya cannot hold any Africity because of the corruption. Ũkaigua nginya mabũrũri ma nanja maramenya Kenya kwĩna corruption. No nĩ twahotire kũiguithia, twahotire kũlobby na Africity ĩratuĩka nĩ ĩgũka gũkũ gwitũ Kenya. Tũkĩona akorwo nĩ gũkũ Nairobi nĩ administration point of it town. Twaiga ĩgũthiĩ ĩthiĩ Gĩthumo. Ndĩrenda gũkwĩra ungumania ũtũrĩte na ũkũrĩa nginya ciana citũ iria ci thutha na ciana na njĩra cia ciana citũ, unless ithuothe tũgĩe na perception ya kuga atĩ we kĩndũ gĩtarĩ gĩaku tigana nakĩo, we harĩa ũronera ciringi no nĩũramenya ti njega tigana nayo, na bũrũri noguo ũrĩkũra. Ta imagine tũkiuga atĩ ungumania nĩ bũrũri nĩ andũ amwe tũrarora ciana citũ, tũraciĩra atĩ nĩ haro twende kũrĩa acio maragweta ũguo nĩ mũndũ tondũ akũrĩte ena ethnicity ĩyo na gwĩciria nĩ mũndũ kĩo ũcio nĩguo thĩna. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, akenya nao hena ũthuthuria ũngĩ ũrekirwo nĩ Infotrack na ũgatuĩka atĩrĩrĩ, akenya arĩa angĩ nĩ arĩa mena confidence na wabici ya DCI na wabici ya Nurdin Haji ya public prosecutions. Nĩ ũkuona ta andũ acio, ona gũtuĩka hatirĩ mũndũ tũrĩ tũrona ohetwo rĩ, andũ no kũnyitwo maranyitwo na makahingũrĩrwo thitango rĩ, we wĩna confidence na wabici icio igĩrĩ atĩ nĩ iraruta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nĩ ciraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na no njuge ko Haji no athiĩ na mbere na wĩra ũcio arutĩte na DCI mathiĩ na njĩra ĩyo marutĩte na marathiĩ na mbere nĩ njega mũno. Wa mbere, he kĩndũ gĩtagwo inferiority ĩrĩa wĩkĩragwo mũndũ ndakeke kaũndũ karĩa gatagĩrĩire. Tondũ nĩ ũkuona nginya mũthigari wa traffic, ũngĩũhe na traffic marũgamĩte nĩ maranyita ngari nĩ ũndũ wa speed, ona we mwenyewe wĩ haraihu nĩ ũthiĩ ũthimĩte ngari yaku speed ndĩgeke atĩ ndũgatuĩke nĩ ũkũhĩtũkia. Rĩu nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mareka gĩthemba kĩu nĩ mareka wega mũno na obici ĩyo ĩkorwo no ndagĩka ĩno ũguo andũ acio magĩrĩirwo nginya gũcenjerio watho, tũcenjie watho wa Kenya. Reke mũndũ anyitwo na corruption nĩ ũtige gũtindanĩrwo na ũhoro wa macira maingĩ kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, o igoti-inĩ kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Cira ũcio nĩ ũtuagwo na ihenya nĩguo na Kenya mamenye atĩrĩrĩ, Uhuru araruta wĩra atĩ. In fact, let me say I congratulate Haji and DCI, DCI nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mararuta. Nĩ wĩra mwega mũno, mwega biũ. Nĩ njũĩ kwĩna mũndũ rĩngĩ tũngĩkorwo tũkĩaria, no njuge nginya ona makĩruta wĩra ta ũcio, tarĩu ona kũrĩa gwitũ kũndũ kũingĩ gũtirĩ na maĩ, na tarĩu kĩrĩa kĩratũma ũrĩa kwagĩte maĩ, maragire maĩ tondũ kũrĩ andũ angĩ magĩte maĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩa gũkorwo kwĩna corruption nene mũno. Ũmũthĩ maĩ nĩ tũcoketie kaunti ya Murang'a na nĩguo Well done. Na tũcoketie maĩ kaunti ya Murang'a nĩguo o mũciĩ o mũciĩ tũkorwo tũkĩwĩkĩra maĩ, na akorwo nĩ taũni twĩkĩre handũ harĩkorwo na akorwo nĩ handũ tũngĩthondeka tarĩ shop ya maĩ atĩ mũndũ wothe no athiĩ na anyue maĩ hau free, na angĩ nĩ andũ arĩa me kũu matũũra-inĩ magakorwo makĩneo maĩ. Na ũguo nĩguo ndĩrenda kũgweta atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwamba gũcokia mahinya kũruta kũrĩa igũrũ. Nĩ mũnetwo mahinya gũkũ thĩ kaunti, no twaneo mahinya gũkũ kaunti-inĩ, handũ ha tũmarutithie wĩra tũrarorwo kũrĩa igũrũ na nĩ ũneirwo hinya. Ũmũthĩ no njige maĩ mau hĩndĩ tũranĩrwo tarĩu nĩ kũrĩa Mwasco ndirĩ ndakinya kuo, na ingĩraingĩria kuo rĩngĩ nĩ ngũrio we ĩũ, no ũmũthĩ ingĩenda kũingĩra kũrĩa Mwasco nĩ mekũmenya nĩ mũheci mwaingĩra gũkũ na ũgakwarĩria andũ ake. Endera andũ a Icagaki, rora haha wĩrere wendere andũ a Icagaki mũthenya mwega, no mahe ndũmĩrĩri yaku ya wendi mwega thikũ hĩndĩ ya Christmas. Nĩ ũndũ wa mbere no kuga nguga atĩ Icagaki twĩtĩkĩre kwĩnyihia kũrĩ mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. Reke tũmenye atĩ ngoma nĩ ũkaga na agacerera andũ na agacerera mĩciĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire na agacerera mĩciĩ yothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ta mwĩnyihie kũrĩ Jehova, turiai maru, na nĩ njũĩ nĩ mũkũgĩa na kĩrathimo kĩega. Ngĩmwendereria wendi mwega wa thigũkũ ĩno ya Christmas na njuge prosperous new years. Nĩtũgĩanaga maita maingĩ na twarangagie na harĩa wanyonera barabara-inĩ ũngĩhũrĩra thimũ igue ndĩroya thimũ yaku, ndagũthaitha ũkanyandĩkĩra ka message, tondũ tarĩu ndagĩka ĩno harĩ andũ marahũra na okorwo nĩ mekwanjia gũ-complain ndĩramoera thimũ yao. Mũndũ wothe nĩ ekĩte akandĩka ka message, ndũrĩ no ũrĩkora message ĩyo na bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. Shukran. Icio itinaingĩra wega, nyita wega.